aharire mithingi ya nyumba eno na nomo makamirikia angikorwo we ukoretwo kiambia maundu ukaremwo ni kurikireria ugekirirwo mihaka na ihingo bara igakunenehera nginya ugakua ngoro ugatiganeria kioneki gitakinyanire ni ugoka tuhoe Ngai hamwe atuhe roho wa wega wake atuteithagie gukinyereria cioneki citu ciothe ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kung'ethera posta thutha wa KK Towers kwambirira thaa 2 cia rucini inyuothe muri anyiti ogeni Kameme Weekender. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Kameme kayũ ka mũingĩ. Makofi ya mugeni kama kawaida. Oh yes. For the first time. Yes. Nitwa ikoro nake guku. Riu ndika kwamba guthie kuhoithio kana ni atia. Haya karibu. Mugeni. Wetu. Sitakutaja. Juzi kama umebatizwa. Wewe jitaje. I have never seen it. You have never seen that? I have never seen that. You have never seen I cannot fathom. I cannot. Etagwo J.K. hiyo kore mutambo-ini wa Facebook. Etagwo Baba Nderitu'S, Ithe wa Nderitu'S. He is an internet sensation. Nikugate muthikiriria murata kuria nenda-ini niwe uregekia andu magakuruma nigukena. J.K. hiyo karibu sana geithia muthikiriria. Muthikiriria haria hothe uri aikorwo nduthi iguru aikorwo wi matatu-ini aikorwo haria uri aikorwo wi mugunda utiganetie radio yaku na muramba na kugeithia njitagwo Ithe wa Nderitu'S kana Ithe wa Nderitu'S man tondu kamwana gakwa ni gakuhi ndi muthuri wa mutumia umwe a female njitagwo nyina wa Nderitu'S kana ndoro kaga ate a female female yeah no wega gukorwo specific mitambo-ini ndimugeithie sana yeah thiko ici koguo ni guthuku ni wega no wega wakira andu yeah mine is our female my wife is a female yeah na your boy is your son. My son is Gatia yeah na ndi mwanake ongi munyui muno ucio nyua ta thamaki etagwo Nderitu'S ui yeah na riu Nderitu'S ri yes niki aranywa niki weri tutingimenya tondu ni mundu muthomu we no turakimuhoera yeah and I have the third child who is a girl this is a female yeah to be precise kaugatire na maundu Nairobi University of Law Economics Engineering Nairobi University of Law yeah ni muthomu weri kongeke mucinda githungu nekaga engineering yes gatia nake ndakiri kuria murimo kuria Mogadishu riu kau ni gakana asa kau niko ruga keri no niko tukiendete no wega hau tungeri na miheo ni wega yeah niko twendete yeah your favorite child. My favorite child ati ucio ku kuria Mogadishu gwa thungu niki ekaga weri ni ndagitari yes koguo you have a wife who is female na ciana ithatu yeah Gatia Nderitu'S and Njoki yes and your favorite ni ucio wa Mogadishu yes Nderitu'S ni akahonoka weri ni turamuhoera taru apostle ni arugite twihinge thiko 4 ni ndahinga ya keri ndiraremwo I cannot ndahingire mundu ranyua I cannot even fathom I cannot no muciari ugibatie kunyitirira mwana waku ginyagia kuruke mathina-ini kumunyitira no mundu ekumia nderu ithatu wachana na yeye I cannot even tell I cannot na raikara gwaku weri ni karaga kuo no ndungimuona u no ndamwirie rugagire acomoka guo nja ndungimuona akiingira ndungimuona no ni waigua ukinunga thitofu okuguo tokorwo na female maybe we cannot say that for now no tuge uguo kaundu somehow kaina miaka igana ena miaka 37 negwakwa I've never seen it. I have also never seen that. I cannot tell yeah I cannot fathom no ru apostle uri agitwirire we ni aguthie murima-ini wiki emwe ehingire mwana wene 37 yeah egwaku kaferugagire he needs massive deliverance yes na kuria kanitha-ini hihi ni okaga kanitha we ndungimuona no hindi twari na iruga okite ngiuga ingatwo iruga tondu he iruga ringi eriga guthie ria mathiko
Kurugetwo agithia kegwa thaburia-ini ya stew. I've never seen it. I also have never seen that. Ndetagirwo mwana aihurite thubu matu. Mwana wa miaka 37. Mwana waku ni agoire. Atutirahota kumukiria. Tondu nake ni ari ndandu. Nona? Ni museke riu ningi matu makahana maithe. Ya. Kana no kugeria gwetha cia kuhuna. Noguo tungikiuga kabisa. Yeah. I love it, I love you, we love you. Na ni mashabiki maingi muno. J Kahio aka Baba Nderito. Yeah. Stupid you are. I cannot follow. Karibu sana. And stupid will remain to be. Jaba, karibu sana. Guku ni gwa Kameme. Yes. Na twikuria FM official live. Thegio kuri mashabiki itu. Na no twende kumenya Ithe wa Nderito ni muthaki wa mithako ya ngerekano. We comedian kuria Facebook na nenda-ini. Wambiriirie atia? Hakwambia ri no tuge twambirie 2018 niguo ndambiririe gucuti na thimu ciene no ya ukorwo specific ciene ndwari na gathimu ndiari yo ni yari ho no ndiakiri na hakiri ate yo ni yari ho no ndiakiri nayo ni akuhutia yo ni yari akuhutia tutingimiigire kigenyo no riu ri yo no ngiacutire video ukore nduriho ukageria kwetha where am I cannot see myself. Where? I've never seen it. You have never seen yourself there? I have never seen myself on then screen. Then stupid you remained to be. By then I was. Yeah. Gigeshuti nayo ciene na reke ngwire kindu kiene ni kiuru wira mundu ndeithia na thimu yaku ndeithia na thimu yaku ndio ndari campus ndeithia na thimu yaku horega video kau kamwe akoria utware ku kamera ndathi go post ni ndathi Nairobi ndathi Nairobi ndigukune nige ikareto kamona hetoka oko cukuru theini ukarigo ekade Nairobi am I in town na ni akoimire oima I have never tutana kinya how I have never seen that J Kahio no wa miaka igana na ciareirwo ku ha miaka tutikogweta muno no tuge Ithe wa Nderito na miaka 74 yes agocia roda ciareirwo kuria county ya Nyandarua ngirererwo county ya Kiambu handu hetagwo Juja Nyashafa na andu thiothe Nyashafa magea kugeithio no marakare ndamageithia ni mageithika thomera cukuru wa Nyashafa primary school Nyashafa na ngihicuka wega pio na max 266 no ari mugetani out of gay ciare 500 ndikare ciare hido kiari kiritu wendo wahetukite pio ndari na bakindu inya iwa ciangiru no kio imagine Nyashafa but it's good to be proud 266 is not a bad deal. It's not a bad deal igethire boarding no ru ngiki graduate ngithie day school Githie cukuru munene muno we hakuhe na Mangu high school we hakuhe tondu nduthi no rihio kindu 600 kuma hau kugo wari hakuhe na cukuru munene ndari hakuhe na cukuru munene tutanamba guthie high school ri kuria Nyashafa ri primary warikia mwaka uriku ha mwaka bado ndarikia 2012 yes kuni kuga urio jamba njithi ndirio jamba njithi riu ngikiuga ni ngugithie high school na hindi ori maundu ma ukomedi kwegekia nduri ni wambitie ndiakire muguruki he mwarimu wetagwo Mr. Kahoro twi primary school anyona akarigwo what kind of a creature are you? He had never seen that. He had never tondu ndamuimititaga kuma word 0 to 100 kaundu gothe uga ni ndoi kayaugaga atia uga jogo na wacha porojo ngamwira siwesi ande mwarimu twana mukithia we ate jogo na wacha porojo kaya thomaga athomithagia subject ya science yes no ngiuge mwena wa insha ndari mwaki ni undu wa guthondekera arimu story storytelling I was the best I cannot can you remember kaincha wandikire kega kaincha randikite ngauga ati handu twathiite guo tukanyitwo migwate ni mikora tukohererwo handu miti-ini no go ciare ku
ndio neisha neisha ukundekate na githweri githweri no nekiari kiritukio wanyama pori waliokuwa humo wakaniona na macho wakakodoa kodokodo waliponikodolea macho wakaona haina namna wakanifungua rudi ndahonokirio nĩ nũgũ ngĩohorwo nĩ nũgũ acio angĩ tuohetwo no magĩtigwo hau kwa sababu nilikuwa kijana rebelebe we ĩyo nĩ Isha mwarimu athire agĩthoma ũguo staff room arimũ othe makĩngũrĩra thwiti na ngumu cia kamuti nĩ mũndũ ũcio gwĩciria creativity atĩ wathiĩ forest oho nĩ nũgũ na nyama za pori ndohwo nĩ mĩkora ĩrĩa gũtũnyitĩte mĩgwate ndohorwo nĩ wanyama pori yes kwa sababu ulikuwa kijana rebelebe kijana mwenye ndonyi citagwo tena gĩthweri ĩciĩtagwo atĩa mwaka ndonyi zinaitwa namna gani wewe uliandika nini nilisema ndonyi no hawaye kururerwo ready uguo hau no ndahĩtĩtie kijana rebelebe mwenye ndonyi wewe kuko creativity ino yambĩrĩirio tene gwĩciria tũmaũndũ special na arimũ makĩona no ari mũremi hakore mare ndigihenania I was I have never seen that. Yeah, my mom can attest to this. You are then stupidity started very early. She can testify. Yes. Toro ni wa kanitha no athie rute wira uge mwana ucio ni agia kai wa mugire atia nawe he hindi twaigite mukawa handu na kaundu ga ni ndirikanaga uguo ngatheka na mami woya gikono uranjirorera kana ugathikiriria pole kayo na ko witho ne guoraga mai muno Nĩakĩnjĩra atĩrĩ we maĩ nĩ moka kumbe mũtũngi ũmwe aikarĩire akĩruga cabaci ndũrĩ maĩ na maĩ nĩ moka koguo maĩ no nginya meke atĩa mekĩrwo makahĩrĩrwo nĩ no thire hurĩtie mĩtũngi yothe kumbe akũrũgamĩte gũtũngĩrĩria rũkũ na reke ngwĩre gravity nĩ ĩreganaga na mũndũ gravity ĩkĩregana na ũhoro wake ĩkĩmwĩra come baby come Mokorogwa I have never seen it. Reke ngwĩre gravity nĩ njega yo ukimihũthĩra ũrĩa ũbatiĩ. I have never seen this. Yeah. I have never seen that. Akuĩrwo hau ikimwĩka center of gravity told her come baby come. Come over here. Mũkũrũ gurara. Mũkũrũ ya gũtuĩkaga ĩtagwo nyama ya ĩyo Ndukuhurwo bara ri nĩ nguhurwo rita thutha wa kwĩhitha mathaa merĩ. Why, that is a crime. I have never seen that. I have never had that. No rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩrekerwo. Mehia ti manene macio andũ kĩũria menyaga. No ĩno nĩ mĩaka-inĩ ya primary kũrĩa Nyacaba. Haya nĩ warĩkia na 266 marks. Yes. Wetwo harĩa thukuru hakuhĩ na Mang'u. Ndetwo Juja Secondary School. Cukuru mũnene mũno tondũ nĩ twarĩ ya mũcere na gĩtheri. Tuesday twari ya mucere koguo ndingĩaregire gũthiĩ Tuesday na Thursday ciakorwo ciĩ thikũ cia mucere koguo nĩ watĩraga ndiatĩraga Tuesday na Thursday no thikũ ici ingĩ no ndĩre no ndware Monday Wednesday Friday yeah I can but I've never seen that ndohũragwo no ndirakĩrĩ hafithio nawe nona ũrĩa mũremi primary let us come slowly no ndware Monday Wednesday na Friday ingĩenda no andũ a school marwaraga nĩ ku imagine kũrĩa ũrĩte mbea no mũthenya wa mũcere ũrarwara nĩkĩ how can you cannot yeah definitely yeah yes yeah na rĩu rĩ kana mũcere ũrarĩa tondũ mwĩna thĩna muciĩ ha thĩna rĩ tũtingiuga tũtiahũnaga kũhũna nĩ kũhũna kũrĩa muciĩ no rĩu rĩ the distance covered distance is equals 2 kilometers almost 2.5 kilometers to where to Tarmac Road a matatu carries you there you go ukaigwo ningĩ ũgathiĩ another 800 meters we ucoke ũrĩe fare fare tiende twambere kũrĩa ciambĩrĩirie tene rũa irĩtu aingĩ merutĩire kũrĩagĩra fare day school oroga tene koguo ndũngiuga nĩ wahũna tondũ kĩrĩa warĩa mũciĩ gĩgathirĩra njĩra nĩ ũndũ wa thabarĩ noguo
gutrek thukuru yes na muciĩ nĩ ũgũkora tũirio twega tũirio twega rĩ akĩina rwĩmbo aihũrĩtwo nĩ roho wa ũndaci akĩina tũirio twega gwĩtaga tũirio twega rĩu tũirio twega kũu ndũngĩcemani natuo tuo rĩ no tuge yes now and then kanyama no rĩu kanyama gatikĩagaga mũno guo wĩ day school rĩu ndĩ mũciĩ kwanyu wĩ mũciĩ rĩu no nakĩona thukuru ndũngĩkĩrĩa nyama tondũ mũtikĩrĩte school fees ĩna kĩongo ya so kanyama nĩ ũgũcemania nako kwanyu o kanini ndũngĩrĩha school fees ya wana ũcoke weterere atia nĩ kũrĩ group of schools shule za msingi na polling stations haya nĩtwambie atĩ kuna group of schools shule za msingi na polling station nĩ kũrĩ shule ya msingi ihũthĩkaga ciĩ polling station no nĩ kũrĩ polling station only yo nĩ kũĩkaine ndĩngĩaga gũthuranĩrwo heria mohagĩra makoga tũtigũthuranĩra kũrĩa ũmũthĩ thukuru ĩyo nĩ ĩrekirwo kĩa ĩragemirie nona no he rĩu ĩyo polling station we warĩ group of school kana warĩ polling station J Kahiũ wĩ kana kanini nĩ warerwo na thĩna o nginyagia maica maya ma secondary tũtingiuga mũndũ ndareragwo na thĩna no nginya ũrerwo na thĩna nĩgetha ũthondeke ũtonga haha na arĩa angĩ makoraga kwa kwĩna ũtonga nĩguo tũtingiuga makoragwo marĩega o thuru no nginya ũcemani na mathĩna rĩngĩ mama wanyu nĩ aragũthirwo nĩ bunda ona ũgĩkorwo kwanyu mũrĩ ato noguo gũthiaga ũgakora rĩngĩ mama wanyu nĩ ahĩngirwo kĩara kĩrenda 200,000 ya macio no mathĩna ma mathĩna ma kwanyu mathĩna nĩ ma levels he mũndũ ũgiagwo nĩ mbeca he ũngĩ ũgiagwo nĩ thĩna mathĩna nĩ levels ũguo koguo ndingĩkiuga niĩ thĩna ndinarĩa no ũririkanaga thĩna warĩte koru mũno gathĩna koru gakoragwo gakũnyahĩrĩra rori ĩkaingĩra rami rĩu gwitũ nĩ kũu thĩinĩ kwa mahiga nĩwona gũcuhĩrĩra nĩgetha nĩgetha save time no save iratũ nona nĩ ũragĩtembea mũno na ndimenya andũ a day school nĩkĩ mainamagia iratũ ndikane gũtembea mũno ciathiraga mwena ũmwe nĩ thabarĩ igũrũ nĩ kĩerũ I've never seen it that was stupidity then yeah. So no ngiuge thĩna ũcio mũnene wa kĩndũ ũcio na nĩ gũkiuga nĩ tũkĩreretwo tũrĩ na andũ angĩ nĩ maragĩbatara kũrĩhwo school fees rĩngĩ no ingatirwo rĩmwe kana merĩ aigana tũrĩ ana we first born kuma na thutha koguo we wĩ kĩhinganda no tũtiugaga ũguo twanĩrĩire twaragia na mĩhehu hau nĩkĩ yeah but I have never seen that you will see it definitely rĩu Kahiũ witũ nĩ twarĩkia primary nĩ twarĩkia secondary na hĩndĩ no ũkĩinamia kĩratũ rĩ mũthenya nĩ onaga mbeca kana mama ya no tũkiuge cia gũkĩgũra kĩratũ kĩngĩ we tũtingiuga ndagaga nĩ mũthuri wĩrutanagĩria mũno wĩra-inĩ wake tagwo Mr. Kahiũ ya nĩkĩo ndetĩkĩrire kuoya rĩtwa rĩu rĩtuĩke rĩakwa na character ĩyo ũkoragwo rĩu ya ithe wa Nderitũ rĩ nĩ mũthee ũkoragwo ũguo guka witũ nĩ arĩ character ĩyo no gũgagĩkorwo baba nĩ mũthuri wa kanitha yes koguo hena guka na ithe wa Nderitũ hau exactly yes haya nĩ warĩkia secondary nayo nĩ ũkũhetũka secondary ngĩgwa na ngĩoya magũrũ igũrũ biũ ngiuga niĩ ndĩracokera konini kaĩ wagĩire kĩ yo cirĩ nĩ yarutĩtwo mahĩtia C minus ya kaĩ we wendaga kũgĩa kĩ niĩ ndendaga kũgĩa A plane no rĩu rĩ cukuru rĩ no nginya twĩgwatia rĩu cukuru rĩ yarĩ polling station ya koguo tiga nĩ cukuru nĩ ũngĩahĩtũkire pilot we wendaga gũtuĩka pilot ndendaga gũtuĩka pilot ni fly shange watu uko juu kule juu nyitĩrĩra hau hagũcokera twambe tũguthũke metha-inĩ ya mohoro ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ I have never seen that. I can never fathom. Kuna waka moto. J Kahiũ ithe wa Nderitũ live mitambo-inĩ njorua itũ ya kothi. No ica ikuhĩ mwaura wa Njikũnero kana mangĩ maingĩ nĩ gũtũmenyithia atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũtanywo kwarĩria kĩgomano kĩa magavana na mũndũrũme mũgũikio ngono kũrĩa mwena wa Rari ahandĩte bangi. Have you ever seen it? Never seen it. Yeah. Ahandĩte bangi. Kilo cigana? No ya kũria. Kaĩ na interest na kilo? No kũria.
I have never seen. Do you take it? I don't. Ithe wa Nderitu'S. Ndanyua ndĩ mwanake. ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Ona maura wa Jiko, he has never seen that. Tusanathie mohoro-ini muthikiriria muratagũririkanie thĩinĩ wa loto kwina mweke waku wa kũinũka na mbeca o thutha wa ithaa rĩmwe ũmũthĩ 1.2 million Kenya shillings kwina shopping vouchers 24 na ningĩ wathaka ũhote kana wage kũhota ũrarikio thĩinĩ wa mega draw ya Jumamothi ĩno rehe mũndũ ũkainũka na 6.6 million Kenya shillings oro hamwe na brand new Toyota Hilux. Ore ũrathaka thĩinĩ wa loto ũkagĩa na mweke mwega wa kũinũka na mĩkahũro ĩno yembe baine. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũgekĩra lipa na M-Pesa pay bill number ũgekĩra 77700 account name kiugo Kameme shiringi tu ũrekĩra 60 peke yake. Jay Kahio. Yes. Ithe wa Nderitu'S. Exactly. Ndũkĩgeithanie mũciĩ tũtanaigua mohoro. Nĩngwenda kũgeithia andũ othe me mũciĩ. Kũrĩa Nyacaba. Ndĩmũgeithie sana, ngeithie my dad, my mom na my siblings. Yes. Acio othe. Othe. Kabisa. Na my wife. Haya. How by the way ndũgũtwĩrĩte? Yes. Nĩ ũgũtwĩrĩte wa female, the female wife. Female. Female eho. Yeah. Aikaraga kũ? Ndaikaraga gwakwa mai Nyar. Ina Nderitu'S. Oh, no rĩu ũkoragwo kanitha-inĩ mara tũkuonaga anga wĩkũ. Yeah. We tũtikĩendaga kĩonwo mũno. Why? Ti wega no thaa ici nĩ kũratunyano kĩrĩa. Na gũtirĩ igoti rĩa gũtunyano gũthitanga. Ndahota gũtigwo heho-inĩ. Nĩ Jay Kahio ithe wa Nderitu'S mwegekania wo makũrĩa nenda-inĩ nĩ tũracokereria nake ica ikuhĩ rĩu twambe twamũkĩre mohoro wa Jiko standing by rĩu nĩ thaa thita iganania thaa mathaa ukimenyithio ni Nderitu'S Technical College. Goko Nderitu'S Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gya githomo kigaciru. Goko Nderitu'S uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We murutwo uri na mweke kujoin Nderitu'S Technical College. College itikite muno ni employers ni tondu graduates aitu ni methuranĩire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ mũingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte thĩinĩ wa mĩaka ya 10 kuma hĩndĩ ya revolution yambĩrĩirie. Na tukamenyaga wa mbere ati ũndũ mũna woka kwĩna MCA, kwĩna senator, kwĩna governor na o mũndũ ena roro yake. There are still some challenges, however. We need to focus more on the budget execution. It was never the spirit or intent of the people of Kenya to devolve corruption and malpractice to counties. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũtanywo kwarĩria kĩgomano kĩa magavana na mũndũrũme ũmwe gũikio ngono mwena wa Rari ahandĩte bangi. Ni ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ mũingĩ ĩngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho. Mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kĩgomano kĩa magavana kaunti-inĩ ya Uasin Gishu no kĩrathiĩ na mbere na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena wa Uasin Gishu.
Thengio muno Mora wa Jikonga kwamukira na njira njega kuma guku kiharo-ini kia Eldoret Sports Club ni tauni-ini ya Eldoret county-ini ya Uasin Gishu, na ni kuria kigomano kia utamburukia wa mahinya kiragithie na mbere muthi umwe thutha wakio kuhingurwo ni mutongoria wa bururi William Ruto muthi wa ira, kuria mutongoria wa bururi arakitigirire ni akinya ndumiriri yake munwe kiegemana na urugamiriri wa kigina kiria kigayagirwo county itiganite, agakiendekithia ati kigina giki kirugamagirirwo na kihuthagirwo na uigiririki munene, na muthi wa umuthi ni tuona gikaro kia mbere kiria kiaharirio gikiaririria maundu makiegemaini na ukinyaniria wa kiriu kana kiria gikiwekaine ta digitization. Gikaro giki ni kiria gigutongoragio na muikariri giti kana ni governor uria kiwekaine ta Wesley Rotich, uria no muikariri giti wa kamiti ya ICT thiini wa kanjo ya magavana, undu umwe na minister wa ukinyaniria Eliud Owalo, na nwa kunyitirirwo hamwe ni muikariri kana ni murugamiriri munene wa kamiti ya Communications Authority Ezra Chiloba, hamwe na atongoria angi, nao no mageria o gukiheana ndumiriri ino ya gukigweta maundu uria mangihuthira a Kenya na uria motungata mangi makinyira na njira huthu na makiria korwo ukinyaniria wa kiriu no uhuthike na no nyitwo baru na no heo handu thiini wa county ciothe. Na gikaro kiria kirathie na mbere kwa ihinda riri ni gikaro kiegemaini na ugayania kana kiegemaini na urugamiriri mwega wa kigina county-ini itiganite, na aria maratongoria gikaro giki ni governor wa Kakamega Fernandes Barasa uria noe muikariri giti wa kamiti ya kigina kanjo-ini ya magavana, undu umwe na governor wa Embu Cecily Mbarire, undu umwe na minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u, no tuona na muikariri giti wa kamiti ya kigina bunge-ini ya Senate Ali Roba Ibrahim, undu na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini ya kibururi. Ugiukire gikaro-ini giki ni Mary Wanyonyi Chebukati uria na muikariri giti wa kamiti ya Commission of Revenue Allocation. Aya ni amwe aria marakiarĩrĩria maundu matiganite makiegemainie na uhuthiri mwega wa kigina county-ini undu umwe na thiini wa thirikari nene, na undu uria urakigwetwo ni ati korwo kigina no kihuthike no kihuthirwo uria kwagiriire. Kigina kiria kigayagirwo thirikari cia county kiri na uhoti wa gukorwo gikinyaniria maundu matiganite na maundu maingi ona gukira uria hihi magavana mangieterera kana mangirigirira, na uguo a Kenya makorwo nio maragunika na mbeca na kigina kiria kigayagirwo county ici. Kuma haha uria ugietereirwo na njira nene thiini wa gikaro giki ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga uria utanyitwo gwikinyia thiini wa kiharo giki nigetha akorwo akiariria kigomano kia magavana na maseneta na nyitithania angi aria mekinyitie guku, na Raila ni agitanyitwo gukiheana ndumiriri yake, ndumiriri iria hihi ingigikorwo ikigweta muonere wake ogayanio wa mahinya na makinya maria kaunti ikinyukitie kwa ihinda ria miaka 10 tondu kaunti cia kiambiririe kurutithio wira ta miaka 10 mithiru mwaka unire turakinyirie mwaka wa 10. Koguo macio nimo marathie na mbere thiini wa guku Eldoret. Jokie Mwaro kuriwe kaunti-ini ya Nairobi, Mwaura wa Wanjiko. Nĩ ngatho Bataru wa Mwangi, no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe gĩtũmenyithia makĩria maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria kĩgomano-inĩ kĩu. Seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Madago ni arekereirio na bodi ya shiringi milioni 2 kana mbeca baribari shiringi 500,000. Madago arekereirio hamwe na aruti angi eri a wira a Uasin Gishu nio Mesha Krono na Joshua Lelei aria megwikinyitie mbere ya mucirithania Alois Dege wa igoti ria Naikuru. Atatu acio megwikinyitie gwitĩka thitango 11 cia matanya ma kũiya shiringi bilioni 1.1 cia arutwo kuma kaunti-inĩ ĩyo aria matanyĩte gũthiĩ mathomo nja wa bũrũri. Joseph Kipkeboi ndanekinya igoti-inĩ na kuria wakiri wake Sam Yego augire Kipkeboi harĩ nja wa bũrũri na oho ahoya igoti rĩmũhe kahinda ka nginyagia mĩeri 2 na nĩguo akorwo acokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Maofitha ha borithi mwena wa Rari nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe na kũmunya mĩmera 180 ya bangi ĩrĩa ĩrahandĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio. Wanjikũ nĩwe wĩna riboti makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Kuringana na OCPD wa Rari Adamson Furaha ni marĩkĩtie kũmunya makĩria ma itina 180 cia bangi mũgũnda-inĩ ũmwe kwa mũndũ mũciĩ na gũikia ngono mũruti wa wĩra ũrĩa ũrahofanĩirio ni maafitha borithi mũciĩ-inĩ ũyũ. Tulipata habari kwamba kuna mtu alikuwa na hiyo mihadarati, na wakati tulifika kwake ni kweli tulipata amepanda miche karibu 180 kwa hiyo shamba yake. Ndio tukatoa hiyo
na tukakuja na huyo mshukiwa tuko na yeye. Augite undu uyu kinyanirio thutha wa gukunyirwo ni muingi ri wa kihoya muingi hamwe na wathani wa matura na makiria thuri ya nyumba 10 guthie na mbere na kunyitanira na maafitha borithi bara-ini ya kuhitana na dawa cia kulevya mwena uyu. Wazee wa vijiji na wananchi kwa jumla wakipata habari yoyote ama wakipata mtu yoyote mwenye ako na hiyo mihadarati ama anauza, atusaidie na kupatia hiyo information kama vile huyu alitusaidia na tumefanikiwa. Ndio tumalize kabisa hii mambo ya mihadarati. Kurumirira giko giki augite marekuira kuri andu angi aingi mahandite bangi migunda-ini yao mwena uyu, indi akiuga ni mehariirie kwambika firigisheni na kuhitana na aria othe marekuruhania na thuguri ya dawa cia kulevya. Mara ya kwanza kwa nafikiria labda haipandwi hapa karibu, tulikuwa tunafikiria labda inaletwa kutoka kaunti jirani, lakini tumekuja kuamini kwamba hata iko uwezekano kwamba kuna wengine wengi wanapanda hii bangi kwa maboma yao ama kwa mashamba yao. So bado tunaendelea na hiyo uchunguzi, nadhani tutamaliza hiyo mambo ya mihadarati kwa sababu kaunti ya Lari waonya hata wale wengine hatujashika, sababu sasa ndio tumeanza vita dhidi ya hii mihadarati hapa Lari, and I believe tutawakamata tu, sababu tuko na goodwill na wananchi hapa na wanatupatia information vizuri. Afadhali wahame waende mahali ingine, sio hapa Lari. Kithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjiko. Na riboti yo ya Wanjiko niyo yatutirihira mohoro maito ma thaa thita mangi na njira nyandanduku megukinyira wona cihanda thaa 7 njitagwo Muora wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayoka muigi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha ito ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayoka muigi Jumatatu nginya Gatano ni thani ya gushajamuka. Muthoni wa Keruba aka Nderitu'S. Karibu sana mitambo-ini na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mutheri. Watumie na kene auga terispa. Salati naleta wako na wanaume. Sasa mimi kusema kweli niko chago. Manya ntongo chako. Labda chief na tuongea kinae. Shajamuka. Nderitu'S na General Gakogi Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayoka muigi. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginya maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu oguo tu. Oya thimu yaku o riu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wihotanire nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihituki ni BCLB license number 880. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Kayole Campus. Njaranĩrie nawe mũikari wa Eastlands. Rĩu nĩtũkũreheire kothi cia moko Kayole School of Engineering. Tũgakũbundithia skills cia moko harĩ kothi ta automotive engineering, electrical installation, plumbing, na wale mendaga ũthaka twĩna Kayole School of Beauty Academy, kothi cia ũrugi ta hotel and catering. Tuekia Petans Plaza, Limuru, Wamarema Building, Thika Town, Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Wima Building, Roiro Hakuina Stage, na Kayole opposite Naivas. Hora thimu 0707 490 390. Utereba wa guthaitira maguta ukireherwo ni Shell Fuel Save. Ori uratwarithia ngari na ngia ya iguru noguo injini nayo ikoragwo ihuthiirwo ni wira undu uria utumaga yage kunywa muno niguo kunyihia munyuire wa maguta cenjia ngia riria kwagirire utekunogia injini. Utereba wa guthaitira maguta ukireherwo ni Shell Fuel Save. Maguta ma Shell Fuel Save magacirithagia injini ya ngari yaku ukahota guthie kilomita makiria ukahonokia mbeca na injini yaku igatura matuko maingi. Igira Shell yo hau mbere yaku wikire ngari yaku Shell Fuel Save wiyonere utiganu.
I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Nitwaingira githogoro gicagi kia huruma o kuoruda twekanie ginya bypass maroiga mari mutambo-ini wa kayo ka muingi na hakuna kubahatisha. Gatha muthikiriria murata ni undu wa gutwarana na ithwe netuma mohoro-ini riu imwe kwa imwe gucokereria kuri njorua itu ya kothi twina J Kahio mwegekania wo makuria nenda-ini ni ukucemania nake kuria mutambo-ini wa Facebook atewetaga J Kahio kana Ithe wa Nderitu'S, the handsome man home and away. Yeah, home and away. Abroad and local. Kiroko na Hawaii. Gutiri kirorerwo tawe. Yeah. I have to. Yeah. If I've not never me, seen that. who else? If not me, who else? Na nĩ ithe wa ciana ithatu. Yeah. Ciana ciori. Twambagia na wa keri. Niwe ũngĩteithia family. Yeah. Ndũngĩambĩrĩria na ũyũ kĩbugua bimba. No ndĩra njajire ndĩtaga ithe wa ngatia. No ngathikana Nderitu'S my father. Yeah. Tondu Nderitu akuonetie ũgwati. Ũgwati rũkũngũ. Kũnyua ta thamaki. Mwana nake. Mwana nĩ anyuire ũcio. No tũkiuga mwana ndateagwo. Ũcio nĩ ngwĩciria ya gũte. Aca we ndateagwo atarĩ mwatie. Rĩu hau ha mwatie rĩ no tũkweheria. Ndiateagwo. No Njoki sawa? Yes. Njoki is doing amazing. Ona graduation yake ni very soon. Yeah. Haya. Na nĩtũkamwĩta. Nderitu ni 37 years. Yes. Gatia wa Mogadishu na miaka igana? Gatia ena miaka 32. Yeah. Njoki? Njoki na 23. Riu ndakirie kuhika no akiambe athome. Ntuguthii uguo tumenyete ni atia no tumwethere ka mundu getagwo Koge Investor. Koge Investor. Koge ndari andu ni ari no ndangithura kuongerera ucio ni mwitikirie mutuike kiria athoni tondu ti wega mundu ahikio ni mundu tari mbia. Yeah, mwiritu wako ndangihikio ni mundu tari mbia. No. What do you mean? Yeah, yes I mean. Yeah. Niki tondu riri ni ndingererwo na thina ucoke nayo thiu kerere na thina. Njoki nĩ waigua muthee nĩ arega. Exactly. I have refused. Na bia nĩ kuga bia nyingĩ kana akorwo na kĩ? Bia rĩ bia tugaga mũndũ nĩ arĩ bia thina nĩ kiwango. Kiwango chako kinatoshana na munagani. Yes. Mũndũ nĩ arĩ bia. Gũtirĩ mũndũ tarĩ. Mũndũ akorwo na ngari hihi kana? Ngari ti ya bata. No rĩu mũtingĩgĩthiĩ Mombatha magũrũ kana Nyĩrĩ. Yeah. Fare kĩrĩa ũkũrĩha matatũ. Mũirĩtu wakwa ndagũkũrĩra matatũ. No. I cannot allow. You have never seen that? I have never seen it. Ndũkũrerwo wĩ matatũ-inĩ nawe? Nderwo matatũ-inĩ na akĩarererwo matatũ. No. Rĩu harĩa tũkinyanĩtie ndĩrona akomboragĩrwo ndege. Aiko nĩ handũ ta Mombatha ndege, aiko nĩ Nyĩrĩ ngari, nekorwo in a good condition, not unroadworthy vehicle. Yeah, no akona ngari, no ningĩ kĩracie magate harĩa Kagoco kana Sagana. I've never seen it. Kuguo ngari to ngari. Ngari to ngari. Nĩ njamba yũke ĩbangĩte. Njamba yũke ĩbangĩte wega. Yeah, to be precise, Koge Investor. Yeah. Haya, Njoki nĩ twakĩigua. Na ugire ekũrĩa Nairobi University of Law. No aragĩka economics engineering. I have never seen that. Tutanacokereria muthikiriria murata uririkane thutha wa nuthu itha hena mundu urainũka na mbeca thĩinĩ wa tatua tatu na tatua tatu ubataraga tu o gwĩciria ũhoro wa namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ugacoka ugekĩra harĩa lipa na M-Pesa paybill number ni 150 account name namba ciaku ithatũ cia mũnyaka. Umuthi imagine turageria na ciringi 10 tu beba chapa na bidhaa thutha wa nuthu itha ukainuka na ciringi 5,000. Thiĩ na mbere kugeria mũnyaka waku.
Nderitu'S kwenda atwarwo Mishuki Technical Training Institute amugo kumuthikiriria murata wina mwana urarikirie form 4 agikorwo no urathi na mbere kumwethera college ginyagia riu college to college njega murehe Mishuki Technical Training Institute na ni government sponsored TVET institution ikiri kuria Murang'a County number 21 na ni Kangema constituency itura ria ubunge ria Kangema kuria riu murutwo eguteithika na government sponsorship na arihe thukuru fithi tu ni fashirire ya 13,000 na 438. Mishuki Technical Institute ithomithagia kothi cia artisan certificate na diploma na September 2023 intake ihinda-ini riri ni irathie na mbere yuki uthome kothi cihotaneire ta electrical and electronics engineering kwina kothi ta food and beverage catering and accommodation accounts technician diploma certificate in accounts management na secretarial studies na kothi nyingi. Oho ni mari na short courses na part time certificate courses na igaguteithia kwigira na githomo gia gwiturira kana gia guteithia muturire-ini na igaranio cia NEC, NITA, KASNEB na CBT kana CDA CC niyo itagwo SADC. Kwiyandikithia urafatara grade ya KCSE kuma D- kwabata kuregister uratuma ritwa riaku kothi iria urenda grade ya KCSE kuri email address kana ugekira haria email address yaku ririkana kuregister tuthie kinya gwa ikinya uratuma ritwa riaku kothi iria urenda gwika grade ya KCSE na email address yaku kuri na beno menyite wega muthikiriria murata ya Mishuki Technical Training Institute ni 0726825643 0727825643 gifugo mugwanja igiri mugwanja inyanya igiri ithano ithathatũ inya ithatũ ni 0727825643 ningi no utume email kuri registrar@mishukitech.ac.ke ni registrar@mishukitech.ac.ke kana ushare website niyo www.mishukitech.ac.ke no ririkane Mishuki haha ni MICHUKI ririkana murutio kana murutwo riu we ndiraririe ihinda-ini riri ni kugate uhetukitio ni ruhonge rwa KUCCUPS rwitagwo COPS wina mweke wa kurihirwo ni thirikari muigana wa gicunje kia 50 hari igana nayo HELB igakuongerera 30% nake muciari akariha just imagine o ngiri tu 13 na 438 o mwaka. Ndirerwo njokere na mboro ringi ya Mishuki Technical Training Institute ni 0727825643 we utananyita 0727825643. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabuike na Kameme TV. Turakurehera Mogithi.
All Stars 2023 11th edition. Kiumia mweri mirongo iri Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumio ne Horuga wa Wajiko. Mzima mzima Karaoke wake Rutara, Gave wa Jerry, Eddie Gathenge, Kaboko, Michael Owa, Garoya Junior, Moigai wa Joroge, Joyce Wabama, 90K Kamso, Gasha Dhiwadhu, DJ Dibul na MCB Gatufa Mel. Bogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mweri mirongo iri Agosti. Red Berry Lounge, Roy Junction. We guku ni kwagirire kwega pio J Kahio yes Ithe wa Nderitu'S na ni ndirorio ni muheshimiwa no ngari utwire ngamini eko Ngamini is a creature tumutigire muci ndari kuo muthi ndari kuo we gakugi no igwe kwagira kundu guku ade kwega pio no the guy himself is a stupid haya he's a stupid man. I've never seen that. Cannot fathom. I cannot tell. Ni kwendaga riri ni ndimuone na riri na mwena ungi ni ciringi nire maundu maigi ne ndeci tugarure ciringi riu ningi nigetha garden ri kaire tuke hau ringi kamwiriragiria ri kara kangiri ndakaumia tai na mundu kana matigeciria ati arambiriirio uguo yes very good na wa Monica wa Kariobangi arauga kauga kofia ni very thumbed. I have never seen that ne kwenda kangi ndimurehere ni waigua Monica uri arauga ade abe cinde kiria plastic aya J Kahio ni watwira riu we kana kanini wathomeire kuria mwena wa Nyandarua wagwa thukuru Nyashafa Juja oh sorry Nyashafa Juja ugithio guo ndwahetukire ona high school ugutwirite gutiagirite ona hau muzimari utwirire ni gucokera wacokerire o hau mugukite ri Nyandarua no ni nene ni mwingi muno no ende kumenya ni itura riri kwenda that yes Juja Nyandarua ri ni handu hetagwo Ndaragwa kuu ni guciarirwo guthoma ni kuo Juja oh okay handu hetagwo Nyashafa yes ngigithoma secondary school Juja secondary school na graduate with my C minus ngiware gocokera my dad akijuria we sure toro cukuru ya ndari njokere ungiagire school fees no murute nguni igire cia bebe haya cirugamirire school fees that is serious ngiona ni ndathi kuu ni gutwika Bon Town ngiuga ndiguthie ngiuga reke thie na mbere na C minus yakwa ukiuga haha ucokere Matiang'i agitwira atiriri no weke diploma wi na C minus ngi apply school ngiuga gwika diploma in ICT kuria thukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology na ngigithoma wega pio diploma ya ICT ni maundu ta information technology IT maundu ma computers riu ni murona haha I'm a graduate no riu hindio ni wambiriirie gutwika Ithe wa Nderitu'S na baitho ni tucokeretwa ria kuria maria gibande ni ria maria gibande ni James Kahio is my dad ria kwa ria gatagati ni Njuguna kugu haha urathoma ta Njuguna kothi ni wahetuka kothi ni ndahetukire wega no njuge tondu ICT ni ko edito mwena programming na nduri I was the best wow yes kugu ona murutwo uria wi handu mugaka ni waigua ageire 266 kuria primary high school ni athi uguo ni wagwa wacokera C minus ugicokera ni ndacokerire ndekire thaburia gucokera form 3 ngiona no ngwe D+ na ndigane nayo ukiuga maigarire neno no githie ugika college kothi ya IT ngika IT na hindi yo ri comedy ni wambiriirie comedy ndambiriirie ndaingira first yo uguo kambiriirie kwirora to video twene uguo Facebook ni hindi Facebook yambetie kurehe to video tu tutioetwo ati tukoywo na twi serious ngiona kanda eho no muthi ndikaga video etagwo Boni Gicuru wow ngiona kanda no iraruta to video funny ngime text ikinjira uria ikaga
ni ndagaria weka video ni irekika no thimu ndiri ni nyamberi kuhoerera arata ni hari hware gutwirite 2018 yeah 2018 how much how agikaga video ka mbere ngithingio ni aturumite twaikaraga natu tukijuria yani wa hero school fees ukage gukia wana uyu I have never seen that bakiona you stupid muno ngabage quit gitigana na comedy nga oni orimu ona ningiona yenyewe muciari ari gugumania kuri hii tugo ni andu makuheherera mambiriria guku discourage metagwo roho asani barati ngiona I cannot ngabiriria gugu push comedy deka ya githwe no ya kwira mwiroreri na muthikiriria comedy deka ngiona ai inori no ura discourage uri unia ya maka aca tuoka guthoma thutha hata mieri iri tatu ri nigo ndacokire ngambiriria gwika ringi ukiuga they will never see it ngika mieri itatu guo ngiona ni kurahitana guti handu irathi ngina ndo mwena ukirathi gutire mundu wa share status kade mapeje atiriri hingura YouTube wambie kurihwo wamera ma share status gutire mundu wetekira horo ngerekagia group ine ya kirathi DCT 1709 ukona andu othe ni maviewete no uthie mundu replyite kuga it is good avu class rep agoka kandika class haiko leo ukona nimeenda town ugeka acha nienda nikakule ka video gaku gatigo kahangete hare keroreria andu niko kaharo andu matirenda gukerorera no ndo akuire ngoro ndiakuire ngoro kimundu kimwe kihehera gikinjira no wenda guteithika we ta hingura YouTube channel wone ukiriho wow nine njui uhoro wa algorithm ya YouTube na andu ciothe ngihingura 2019 ngambiriria gukiorimo ngaikia hau thiini ndurakuwa ngoro ukwanja muthenya ucio wa ngukira following day 100,000 viewers me hau meroreire video yakwa tondu no hairo kia idea kia YouTube ni rocine goga kianga humboria gakora 0 views na ndirashaire link iyo ngina group ine ya kirathi igotire mundu urahutirio ni mwathani tige urapostire nyamo tuko I have na rocine no views na niucite wega nige watukoke era ni makwirorera ukoria kandemwe by the way umeona video nimekuwekea hapo akuria gani kamera hii kama uligira adhimu yako ndio hii akora sijaiona bado wacha nikieka bado sinitangalia ukamenya au wetiki wina viewer yo onge 0 views I have never seen that kinya mwana kero ni athi waku ngoro mimi nitaachana na hiki hidio uraita itha wa Nderitu wow ndetaga jeka hiyo comedian riu hau na ngekera comedian au moico mo daktari muhunja rucio ndi muithera mu rucio ngedeki ngiona riu ni ndiraruga muno nginya dad ndwamwiraga a view kana sister riu ri ni kiheo ni giaku na gikwa andu aya arata kumutindana nao ni marakumena andu anyu ningio maikirie na makurehire school fees Ruri ngiona 2019 yathi uguo ni ireria kahe mundu uri uramenya he mundu atiranira nawe 0 views rega thiete muno 5 views ndu atigire gushare na andu WhatsApp tondu ndekaga video kamwe uguo ngakoya ngagaikia direct he mundu riu tondu ndona group ine mutirerorera ngaikirio mundu one on one mundu eketwo emoji twa gutheka tuikaritio na agekira mwaki ukamenya acio ni view ukamuria ni wapi kumekufurahisha wacha ni view I have never seen it kai guthiaga atia kenda ndiko ifoko ni online ma ukarigwo kwani kunaenda aje no kai ngai ni igwete mukayo niguo jiani araugire mukayo wakwa gekayururukwo gukigia covid ngai nake kwa njariria kinjira ni uri tara ndegi ya kwandika mafuku yambiriri kwandikaga ngandika to paragraph kadhaa ngekira status no hindio ni urikitie kuria college urikitie ndi mwaka wa gatatu na covid ni oka ya tuhura ifoko mwaka wa gatatu yo ni degree that is the third year of diploma okay. Yes ni reke ngwire covid etwira kuja hapa muretinda nyumba mungethetie ni gwitinda ngethetie aca ndigire na thimu unaikori na kamera njega ri
no irute wira ungi wa kwandika ndandikaga uguo nga paste haria kanoti ni gakire gathimu ngoya ningi gekira status riu ni ugiire gathimu kega ko ti kwaru uguo to story to uri mundu agathoma ngamwira episode iyo ngigoka rucio ngona ngamberi kare script writing no makenjira we funny andu andike ingi nyingi riu ni turoka tukite riu theri-ini riu andu ni mambie riu guthoma ni ndamberi kwandika tondu view ndiroka yes no riu haha ri andu ni mara comment makauga we mu funny ye no riu Facebook nayo no ndiratindika kahora ngirore ni atia to video turia bado haya utirathi undu riu ri ha niho ngai auka ningi arehe kaundu covid ni oka ni ndagia murata wiho witagwo Ken Gray mera mwiri twitagwo Ndori Gatonye wow tukirana tukuhura comedy ya Gikuyu riu very nice tondu iria ingi murekaga Githweri thukuru yanyu ragithekio una Gikuyu na ni marega nginya guthekio na Githweri kiu utafanya nini you have never seen that wacha kaede yes mukiuga ni tuthie ruthiomi rwa mam ruthiomi rwa mam ni ruo ru tukiringa video cia mbere reke andu macietekire matwikaga reke ningine tucheke kuria Facebook riu ningi tugoka kuingira mwaka wa 2021 no before 2020 Samido ndarekia rwimbo rwetagwo Mumbi tukirana rwimbo ru turuhure challenge we bisa ya Samido ikorwo haha iguru itu haha thi tuga compare video ciao mugekoria video irathi iguru ori irathi nigo tuwike no haha reke turumie nyamu reke turinge nyamu reke nyamu yono reke nyamu iroreru reke Samido ni mekire page ini yake tatiga reke andu mambere kuria who is this creature they have not seen that now from 184 subscribers to 1.1 K subscribers. Wow. I have never seen that. Rũrĩa andũ mambĩrĩrie kũrania. Who is this? Ngai nĩ okire. Reke rĩu twĩna Ken Gray twambĩrĩrie kũgũrũka. Na Ndori Gatonye. Twacuta tũrĩa atatũ. Kũigĩrĩre. Na hĩndĩ rĩu comedy iria mũreka rĩu mũtirĩ ithe wa Nderitu ndarĩ aroka. Ithe wa Nderitu ndarĩ aroka. No maũndũ mangĩ maũndũ tũrĩa tũrahanĩka. Yes. Rĩu rĩ he my cousin wĩtagwo Emic Studios. Emic Studios nĩ watũteithagia na kamera. Twathi twashuti tukamucokeria kamera ni my cousin yes ako kuria Thika tukahura tukamunengera twakona content nyingi few tukagira YouTube Facebook Facebook gwo gutirathie wega no riu twateithika 2021 twacoka thutha wa covid nigo tukarikia cukuru covid ni atuhotenge andu ni amambũrĩkire andu makarikia cukuru January na February gicoka thukuru gisema ina kada etagwo Alex ikijia we mtu hufikiri fungua TikTok gemura ni wasichana mimi siingii huko hapana wewe utakaa na Facebook na YouTube nitakaa na Facebook na YouTube dai gora TikTok huko gemura atiri lakini nitaweka ka video kamoja na mimi hamtawahi niona huko gekera gethi kuhingura after 2 days kari na 7,000 views. Wow, I've never seen that. From zero views to 7,000 na ndi nera mundu erorere niguo ngai ekaga ndio eroreire reke nyambie ku download video si YouTube ngicirehaga TikTok in 1 week I had 2,000 followers. Wow, I have never TikTok is going, man. Yeah rĩu chia manire oka guciarwo wega mweri wetatu hau 2021 exactly Samido ndakirekia rwimbo rungi rwetagwo ihinda ringi tukirwira wimbo kuja nakumbuka ile kitu tulifanyia mwenzako Mobi we are going to do that tukiringa rwimbo ruria makofi wow wituma na nĩ njuaga atĩrĩ wĩtũme ndũgatũmwo nĩguo jitume usitumwe na ndũgathikĩrĩria andũ arĩa marakwĩra ndũngĩhota ndũgathikĩrĩria andũ arĩa marakwĩra ndũngĩhota ndũgathikĩrĩria mũno andũ arĩa maragũcarĩra nĩguo ingĩra haha tiga ithako rĩu wĩko no ti mũndũ ũrakwĩra ndũngĩhota nĩ akwĩre ikona nona uhote tariu ri na to mawira maya ma comedy tariu ngina he mundu ndenda guthii gutuika ikanga akinjira no gwe tondu ni agwire nona we athikiriria ucio na we agwire ni gukorwo ekirite iratu thiru cia haba cikinyoroka akigwaku ni thurai nona no ungithikiriria we withikiririe niguo wire na riu gutiri kindu kiuru ta ikare utari mbia na guoya wikare na guoya na nduri mbia kaboko na mbia na guoya kiguoya gitongu ukira nduri I've never seen that
Rĩu rĩ maũndũ no maragira no kũragĩrwo ma challenge aiko he gĩbindi gĩũka handũ TV-inĩ twakĩoya tũgagĩka comedy yes aiko ati anga nĩ haragio horo wa nyamu tukoya nyamu icio tugacitua andũ one aiko nĩ haragio tugeka ũguo mukambĩrĩria gũthondeka maparody ma kaũndũ kanahanĩka handũ rĩngĩ nĩ mkoragio horo wa bara ũgathiĩ ũgacenjia gatuĩka comedy ũngerekano aiko nĩ hekagwo interview fulani ũkamĩoya ũkamĩcenjia gatuĩka comedy tũgĩka ũguo reke andũ matwende we nĩ Ngai rĩu rĩ tũgĩgĩũka ũguo tũkĩte no the YouTube was growing YouTube kegotha ngiri 3 ũguo na 100 yuke guthite 4 now tukimonetize so tukiamba part na timu twarutana nayo wira ngithama ngithi handu wira ndathi wira ri ndo ni urikiria cukuru ndo ndekirie okay na ngetha attachment handu ngarikia riu njeteire ku graduate 2022 now last year riu hau neho kihinga kia mbere kia hirire ngikaga video ndathoma Bible ni ya trend I remember I have never seen it ni video ya trendire mono trend bũrũri mũgima na kĩgia mũthũngũ wa mekire andũ magĩciria nĩ yake ndaririkana bũrũri ũkũrire ndaririkana ũkĩonanio ũrĩa Biblia andũ mathomaga ciugo citarĩ cio ndaririkana agĩthiĩ kũrĩa maikaire that was it na video kwa hivi viral muno tutete na kanda yetagwo SP Chege yetagwo ithe wa Chege muthe Chege ne wanyiteire kamera 2022 January video ĩgĩthiĩ viral muno no rĩu no nginya ũgĩthiĩ ũkĩambataga stairs nĩguo ngĩamba ngĩrumio iboko ingĩ tondũ nĩ athi viral what next tondũ harĩ andũ mariuga nĩ ibuku rĩa Ngai ibuku rĩa Ngai ũrathaka narĩo nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona haya ana vile ke manumie ngira ndu mendaga atia ngerigwo orire mwana uri ungi orire mwana arenda guteithika orire ndetherwo visa nĩ mũthũngũ kundauga mũthũngũ nĩ akunjoya kumbe mũthũngũ nake rĩ oire kanyamũ kau gagĩka duet TikTok wĩcirĩtie nĩ wavuka boda mũthũngũ eka arĩa andũ makiuga nĩ gake rĩ ngina kĩandĩkwo ngathĩti ngiona rĩu cioneki ciakwa nĩ ciathiĩ werũ-inĩ lip syncing ĩno ya gũtwarana na mĩromo no tũtingĩkĩmũria tondũ TikTok nĩ gĩtĩkĩrĩtie gwĩka ũguo gagĩthiĩ viral no Njeikahiũ rĩ Njeikahiũ amenywo nũ rĩu andũ mauga nĩwe waragia no mũthũngũ tũrona karĩ we tondũ nĩ arahĩtia ũgathiĩ ũkambĩrĩria kwĩra andũ aca nĩ niĩ makauga nĩ kamũthũngũ we nĩ kamũthũngũ gaka ndore kamũthũngũ gaikĩria ningĩgĩtigwo hau reke ng'ang'ane he video ngĩrathi viral YouTube yacona thĩ ũũ ngĩgĩtinda hĩndĩ wĩna subscribers igana ndio subscribers 4,500 hau no rĩu rĩ viewers ti aingĩ koguo mbeca gũtirĩ ira generate cina kĩongo ohoi let me tell you ngĩtindĩka ũguo o pole hau nĩho twacemanirie na mũndũ wĩtagwo director wa Gĩthumo Mũcioka yes mwanake ũtakoragwo na mũndũ akoragwo gwĩcingwo ũguo ndambe gwĩshuti nake ke tũtindĩke wĩra reke imire tũcũne wui ningĩ rĩu kĩhinga gĩokire kũhĩa wega mweri wa 10 2022 from 2018 nĩho ithe wa Nderitu aciarirwo aciarĩtwo 2021 no ndakoragwo consistent ndarĩ na igoti rĩrĩa akoragwo narĩo gĩkĩte brandĩtwo kahoro ũguo ndarĩ na gathimũ karĩa acuragia ngingo ndarĩ na tai na idea ĩno ya ithe wa Nderitu yauma kũ idea ĩyo rĩ guka itũ is very talented no ndoĩ nĩ akoragwo na vituko mũno na wagĩcoka gwagĩkorwo my dad nĩ elder wa kanitha yes koguo ũgĩciria ũkĩona haha reke character ĩno ndĩmĩrehere andũ character ĩyo rĩ ngĩona reke yumĩre kũrĩ andũ na nĩ kũrĩ athuri angĩ ngĩoyaga kamũstari kamwe harĩa kangĩ harĩa kamwe harĩa kangĩ harĩa tondũ athuri ũrĩa maheanaga story very different na matũra yes nyitĩrĩra hau nĩ ũgũtwĩra ũrĩa character itha wa Nderitu nayo yoka kwamũkĩrwo views kana nĩ ciacenjia gũkũ nĩguo Kameme Kayũ ka mũingĩ mũthikĩrĩria mũrata twĩna njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ Njeikahiũ nĩ itha wa Nderitu no itha wa Njoki itha wa Ngatia
na ningi no akiri ashirika kuria kanitha-ini acio the nego twira ngamini othe ica ikuhi ihinda-ini riri ndirona riu thaa 7 yatigaria ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni K24+. K24+, come nikuplug. Mwalimu Plus app ni ihinda ria kumuthikiriria murata ria ku download Mwalimu Plus app thiini wa thimu yaku ciana cie muciiri assignment agikorwo marenda mathomo ma imwe kwa imwe nenda-ini revision papers mutaratara wothe ona wa CBC ni thiini wa Mwalimu Plus app me download thiini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku mwana waku ateithike umuthi tatu muthikiriria murata thutha wa nuthu ithaa hena mundu urainuka na ciringi 5,000 Kenya shillings ningi tugithaka na ciringi 10 umuthi uririkane kwina mikahoro thiini wa tatu kwina car wash machine irakorwo yohereirwo hau ta Njoherera Cecilia Gojo arainukire na car wash machine thiini wa Beba na tatu onawe muthikiriria murata ungika atia ungeinukia car wash machine wakihingura biacara wihangire ta Kenya ari angi lipa na M-Pesa paybill number ni horathie 150 account number na baitha tuciako cia munyaka amount imagine urageria na ashu iria twitaga hashu only 10 bob tigirira ndu washa jamura muthikiriria murata mundu uri urakuhurira thimu-ini yaku na njira ya kwamukira ng'ambi citigaine kana skiza tune kuma gwa Safaricom muratuma demo X kuri kodi ya SMS 23175 demo X kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu urarengwo watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom iria igukorwo na ndeto makiria Ithe wa Nderitu'S ndio kana we shabiki wa mufira? Yes. Wa timu iriku? Ndari wa Arsenal ngiuma. Tutingitora turumagio. You have never seen that? I have never seen that. Gatukione kimera giki maundu mego ikaratia na njira ya kurumirira kirabu kiria wendete rigine ya Ngeretha ikireka ria 32 kimera giki ni kieru ngucanio cia kere ni weekend twerekeire mwago wothe EPL maskani K24+ app me download umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku. Still East Africa muthikiriria murata Still East Africa ni kabuni iria irakungwira mwaka umwe kuma irehe motungata guku bururi-ini na Still East Africa ni kabuni ya wendia wa machini cia gikiro kia iguru kuma Jeremani. Still East Africa ririkana ni STIHL medagia machine ta high pressure cleaners ni cio car wash machine na vacuum cleaners hamwe na machine cia urimi. Still makahariria muthenya munene muthenya wa rucio monania ma machine ciao ari rucio tariki 18 Friday kuria Naivasha magakorwo Lanak car wash barabara-ini ya Naivasha guthie Naikuru gatagati ka High Rise Hotel na Choma Garden Grill na magakorwo kuo thaa 5 cia rucini wekinyie kuo gugakorwo na kihitaitano kiretwo Still League ya Power andu makaheo mweke wa gucinda na gutumira car wash machine na vacuum cleaners na aria makahotana ni makainuka na iheo na mikahuro yebebaine ririkana ni rucio Friday Naivasha Lanak car wash na area barabara-ini ya Naivasha guthie Naikuru ukagĩa na mweke ningi mwega wa guthambirio ngari tu uhoro makiria wa Still East Africa Redo koro kimariria na namba ya thimu muthikiriria murata ririkana ni Still East Africa STIHL ni STIHL ni 0311 04 1200 ni 0311 04 1200. Karamishani ya K24 TV na Kameme TV ni sister station cia Kameme FM Ruguru Media Max Network Limited na ihinda-ini riri no ukorwo kiamukira bica njega uhote kwamukira feed utagetigithia maria marakunuka guku bururi-ini na nja ya bururi-ini thutha wa gukorwo ati ni uguscan TV yaku mutambo-ini wa Star Times, Go TV, Pang, DSTV ni ukuhota kwamukira Kameme TV na K24 TV. We wafata muno kuri ithuĩ Kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta
kuma kuri we niguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoige gatho muthikiriria murata J Kayo. Yes. Hi kuria mutambo-ini wa Facebook andu machangamkire. We wina eroreri aingi muno mashabiki aku marakurumirira haha na mashabiki Kameme Kayo ka muingi. Ithe wa Nderitu'S. Yes. Ni agiciarwo ni wambiriria riu gwikata gukaguo kana thoguo guo wake maimititaga guo andu ni mekwamukira character yo andu matikumioya wega haya ningi no, I've never seen that. Stairs surely kwamba toguo tondu ru wagika ri we wiguka kana wika mwana hena kahuthanio keho Gabriel Rukome base na kanitha. The chairman himself. Chairman ru agituika ru ni akwambiriria kurekagia content after content. Kamundu kamwe yuka hawa keje. Ru abeiwe kama kanitha ni ukuona. Ugwika video cigana. Ugwika cigana. Oi makaiguthiaga atia. Kaguthiaga atia. No ambiriria kurathirwo. Yabe ikurathirwo anabi matikundekerio ho. Makiambiriria kuga ciathire igikuruka ikiambata ikinyua mai riu we uria gwika ri we menya uria gwika ariguo tondu riri video ya kanitha ni weke imwe arafu kugo makakuhe mathiko arafu gikiuga ni reke njike ngi reke njike ya gatatu ukiaga kuguoyoha reke njike ya kana ya gatano ya gatandatu now mieri 5 itari ndathie handu onjikaga icio na andu makamukira andu ri no hitite pio andu ri metekeria thutha wa mieri 5 onjikaga kuma mweri wa 5 ngina wa 10 ciambiriirie guthi vairo mweri wa 10 niki kiu gitumaga uthie na mbere utegukua ngoro ni menyaga atiri he kiria mundu ombeirwo ona iko gitiraruta wira tha ici no gikaruta muthenya umwe as long as you are consistent. Yes. Ninyonaga kambuni cigioka ku advertise nawe. Yes. Ucio niwe Ngai ungiakuire ngoroma. Ungiakuire ngoro. Uningiru Ithe wa Nderitu'S ngecokire rore nako. Na nginyagio na mutumia female waruta kanitha-ini. My female twacemania nake tene muno. Icio ciake nituri kiaria no tuge atiriri kambuni gukorwo igukinyira ri nigethe ume market ri ni kambuni nyingi turutithanitie nacio wira na tugatigwo turi arata after contract na tugatigwo tukiarana kugo ni uraririra muthako uyu waku. Yes. Kugo Ithe wa Nderitu'S as a character gitunguru ni kiranunga kio na no tuthiete wega tutingi complain we cannot. Wow. Mashabiki aku mahaririirie maundu mahana atia matuku meguka. Mashabiki mostly mwena wa YouTube na turabia series ya giko the first series. Wow. It is very soon. The first episode turashoot next week. Wow. Yes. Na kugegethie wega ne guka one of the TV stations. Lovely. Na andu maroria atiriri kothi warikia ni wacokire kuona wira wa IT. Kothi dionire tondu ni ndaithete attachment muno. Ngiuria ngiko attachment ndidangietha ri. Wira. Ukiuga aca uguthie na mbere na wira waku. Koguo ni ro njuge muthenya wa graduate ndari maridi kwendia migunda muthenya ucio wa graduation. Kugo ni uteanirie undu ucio wa IT. No wega guthie kuria kuraguteithia hari haronekaga ciringi. Haya, thank you muno kuria mutambo-ini wa Kameme FM official ndrona Jennifer Maina, MC John Kaido, Ngesh Masisi TV, Gurasho Galgali Okiongi. By the Ngesh arakwira atiriri you are unstoppable. What a story. That is my classmate. Hali primary school. Okay. Eta Gesho. Gesho. Tingesh. No ya nikite Ngesh. Gesh. Go see no. Go in female. The female. The male. Eddie Mobush. Thank you na Terry Wanjiro. I have never seen that. I cannot. Mariano Dhuo. Haya hena kairetu gageta wa wira nditugo kuonete Thobe Python Shiko Trixie. Haya ona mundu gwitwo Debora wa Ruguru na Kanari Wito Mwangi Jack. Keep moving man.
Fire East, keep up good work. Steve Von Babake Lionel akauga mena gitao wa cushions Kikuyu ni maraguthikiriria Mode wa Kayole Goodman Umtata Albright Onesimus Kennedy MCC Migo very inspiring. Martin Job Yori very talented. Washira David na Miriam Lonan ni Washira David na akauga ati Kent Fathom. Aya onadwage ithio ndo Baby Top nego muonete ajira she's mesmerizing. I don't know what that. She has never seen that. I've never heard that. Kesi Esther Keriga na Nancy Jerry na Joyce James na Rasdi Karis na Bob Mukaya na Karuri J Thuo team kubwa Kameme FM official gatho ni gukoro to live na ni undu wa guturumirira mugaka wena kiuria kuri jamba itu muthe ani no gukena na ngamwira anyitirira hwa anyitiriire na ni unaruta wira mwega thengio tondu wira wa comedy ukoro gwi mwarie na mundu ni gukokaga no ndu wake to ginyo hane ngania kana ngania no raini uthiite nayo ni njega thengio keep up good work da Nderitu'S uje ugire ritwa haswa ni ririku James Njogona James Njogona wonderful miaka ugire ni ugutwira exact miaka ndirakinyia miaka mweri 8 September next month ndiragutha riu ku ni kugutha 24 24 yes no ithe wa Nderitu'S na 74 yes wow ndigite na kindu miaka 60 haya ithe wa Nderitu'S na mutumia Njogona na mutumia ndari no aragietha uthio wa Jehova no females ni aige inbox no tukiuga atiriri mbeca cia mbeca yego na hakiri no regita atia no mabebe ni mendete mundu ina ritwa muno kwigita mundu no thimu horagia ukamikia runguo riri no nginya ka girlfriend ukugeithia keho ngora kugeithia my girlfriend wherever you are I believe you know yourself retwa nehike nauga ndoi etagwo mainje I say hi to you ai ngoni wa thuita no gitete kiretio gwita mutumia mainje mainje oh lovely very inspiring na we mundu munini we hau we na tarada DJ ugira atia mundu we hau urenda kwambia kaundu mundu ureciria we kwa onokorwo ni tarada nayo onokorwo ni kaundu arenda kwambiriria na hakorwo ati ni arakua ngoro ungimwira atia wa mbere ni gukwira wehere negative energies yes negative energies ondokia kabisa toroka mundu othe rakwira ndungihota undu menya we ucio ti murataguo ura mundu othe rakwandikira ni gute ucio mwerere piu mweherere ura agikono ure yes number 2 wetikie tondu ti mundu woka gwitikiria ati oke kwire no uhote no one number 3 ni weke undu ucio kota kawika rucio weke ni torakua rucio rucini lovely haya namba ya thimu mundu ungienda gugwitira wira kana mundu ungienda kwaraniria nawe no tumuhe namba ya Mr Director wa Gido Musyoka 0797 696 395 ni uramithoma ihenya kahora 07 ndimiandike haha 07 9 7 95 aya 0795 69 63 95 wow we are good very nice lovely hena kaundu uraigua tigitie ungira muthikiriri kaundu ingĩigua kwĩra muthikiriria ni gaka wihoke Ngai na njire mundu wothe na taranda to nginya unyitwo guoko nigetha ukinye handu fulani amba winyite mundu uria wakunyita guoko ni ukacemani nake njira-ini nanyita amen ti agutinda ukira mundu inyo mutinyita guoko we no amanyitire guoko uliwashika mkono lovely so jishike mkono utapatana nao kwa njia na jokerie andu aria othe manyitiriire guo manyitete guoko ngatho director wa Gido Musyoka hamwe na family yao yothe nibacokerie ngatho na jokerie ngatho kwa investor Moni wa Dama Mobiles na Dama Mobile Spares for being closest friends lovely thini wa industry no haya Facebook kocio ni akinyagia ngeithi ciakwa ni akinyagia we tutingiuga ndakinyagia na tugeithie ndagitari na mataro ni akinyagia na mataro good tugeithie ndagitari uria ukaga gukwitagwo Dr. Kamotho good Facebook tungikuona atia nenda-ini ciaku Facebook ni Jekahio TikTok ni Jekahio YouTube Jekahio official na Jekahio podcast and short films andu ndahakirwo YouTube uguo ngicoka ngigie ikogo ndina YouTube igire okay yes haya ithe wa Nderitu'S gikaribisha andu kanitha-ini nigetha makimenye riu wa ngamini othe yes
erori yakwa nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni kanitha wakwa wa Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center kanitha ũmwe mũnene mũno gũkũ online ndĩmwĩre harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ no ukage kanitha ũrĩkũ ũcio na nĩtũrũaga ndũngĩũka gũtũrehera kichwa ngumu tũtagwo macũrũ yeah definitely you have never seen that. I have never seen that. Na nĩ ũthomagĩra andũ kanitha nĩ ndĩmũthomagĩra tondũ aingĩ ti athomu kũu ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. God bless you Jay Kahiũ moro wa njiko ica ikuhĩ nĩ aroka na mangĩ na maingĩ nĩ agũtũmenyithia atĩ arĩmi gũkenerera borithi kũrangĩra ithĩi cia kahũa na thirikari ya kaunti ya Murang'a gũtugwo Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ.